Maiyũrĩtwo nĩ marakara aciari na arutwo ma thukuru wa Muthwani kaunti-inĩ ya Makueni marũrũnganĩte makĩmenereria kĩrĩa marauga nĩ ũtongoria mũru wa mũrutani mũnene, makiuga nĩwe ũcũngĩrĩirie maumĩrĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa makoretwo makĩandĩkithio. Kabla huyu mwalimu akuje, tulikuwa na principal alikuwa anaitwa Mrs. Maingi. Performance ya shule ilikuwa juu sana, na tangu huyu principal akuje kwa shule ambaye ni Mr. Mututa, performance imetoka 5.7 ikarudi 1.8. Aciari maugĩte matigiaga mweke wa kwaranĩria na mũrutani ũyũ nĩguo mamũbe mateta mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maigue ta matarĩ etĩkĩrĩku. Principal hakuna siku ameita wazazi kukuwe na meeting. Yeye anafanya mambo vile anataka. Mũrũrũngano ũyũ ũrũgamĩire wabici-inĩ ya mũnene wa gĩthomo Makueni akiuga gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yarorwo na kinyi. Pesa yenye inatoleangwa na wazazi ya prep ambayo walimu wanastahili kusomesha remedial in the morning, na wakisomesha hakuna pesa yenye inalipangwa kwa hiyo shule. Kwa ibinda rĩrĩ mwarimũ mũnene nĩ abetwo rũtha nĩguo maobitha ma gĩthomo matabanie ũthuthuria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.